Ona thengia ya kaunti ya Uasin Gishu, gukorwo rimwe ya kaunti iria irutaga muigana munene wa mbembe bururi-ini, riu umithio wa gicigo giki waya kuhotoma thutha wa gucokereria kwa igunyu cia ngunga migunda-ini ya mbembe mwena ucio. Hau kabere ministry ya urimi ni yambikite mutaratara uria wahuthagira ciringi milioni 500 na uria warongoreirie kuhurana na igunyu ici guothe bururi-ini. Kuringana na arimi matiganite kuma gicigo giki, o muthenya gwake igunyu ici ironeka kwihiriria wanangi wacio hari mimera. If you see only one insect, they can lay eggs of 200, and in their lifetime they can lay like 2,000 eggs. Ningĩ arĩmi ni monanitie kĩeha kĩao magĩtigĩra kũgwa kwa mũigana wa magetha marĩa mamũkagĩra kuma mĩgũnda-inĩ yao. You can get total crop loss. So you could imagine a field like this, you have nothing to harvest, so the country will be staring into starvation. Riu makayane kuri thirikari ya kibururi, arĩmi makihoya guteithĩrĩrio muno makiria hari kuhurana na igunyu ici. Shida ni dawa, ni expensive, ni bei ya juu sana, ambao pia tungastahili kuomba serikali tusaidie, kwa sababu hii ni wakulima wengi hawataweza kutumia dawa. Nginyanagia riu igunyu ici hotete kuhutia makiria ma eka 100 kaunti-ini ino. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Bataro wa Mwangi.